Tugithina mbere gicunje kia mugunda ni gitindikitwo ni itweka riria rihanikite itura-ini ria 87 Uthiru muhaka-ini wa kaunti cia Nairobi na Kiambu. Itweka riri riria riranjiririe kiumia muthenya kuraumirire ngwa iria iracokereirie tiri wothe kuharuruka na itura riri riu gutiga nyumba nyingi iri miatuka-ini. Mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari itura-ini riria kurahanikire thina uyu na riu nitunyitanire nake atutarire maria marathie na mbere. Gikuga wakorwo ugitariria ni ati haha ni muhaka-ini wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu Uthiru 87 na kuringana na muingi wa guku marauga mathaa mugwanja-ini niguo marambire kuona muhunguru uria mai maraumirire no uria kurathire gugitukaga noguo tiri urathire ukimomokaga na gukinyiria kiroko kia muthenya wa umuthi ni ati mugunda o takia kigima tiri ucio wothe ni ukuwitwo na ugatwarwo gathamio haria kianda wa haria turugamite ihinda riri na hathara iria hihi marauga yonekete no rugiri rwa kanitha rumomoku kanitha yo nayo igacoka ikagerwo ni mai maurungu na onayo mutino-ini wa kumomoka ndagika o yothe na koguo muingi wa guku riu marenda gutumwo ataramu aria mangihota kumenya mai maya mwena uria marauma na kuringana na uria kuhana maingi mamo magerete rungu rwa nyumba cia aikari a Uthiru 87 no wita haha itanjira tandariria kurambire kuhana atia na nginya riu kuhana atia. Kwa maritwa njitagwo Samuel Batia ndi muikari wa gukutura ria Uthiru 87 tuge uguo mwarikia gutaririo ni kuranjirie kumomoka katiri karanje kumomoka kanini na runginyania mathaa maya ni turona no guthikura gugithia na mbere was tondu mai maragera na rungu na maragera manyumba ma gorova uria utaramenya kana aikari acio a gorova no makirio gwatini wa maundu maya niguo tugwenda kuria kungioneka andu aria mangitumwo amarore maundu maria mai ma kuria maragera tondu kwina nyumba ci haiguru witu cia gorova kwina cukuru bado ci haiguru koguo no urathirika ira kuga ciana itigacoke cukuru kwa rumwe maronete heano kono kwina gwati toyu tondu oko ni ciana cia cukuru ciothe cigikurugitio no kuna cigathi kuone tiri uyu koguo ndio tungienda ni thirika tutituona ndu toyu guku ni itaria mbere no twende gutumwo ma expert mamenye mai ma kuria maragera tondu theci gutiraura na no kuragera mai maingi muno mai magikuwa mundu koguo no twende tumenye uria mai ma mangirorwo na kuria marauma na kuria maragera na magerete nyumba tondu kwina nyumba cia gorova na ndio no gucinikira cinikinathi na no guikaritwo ni andu haha rugongo hataraihaniriirie na guku muno ona ho ni hatinikite barabara kuguo tungienda thirikari yukerore nigetha tutigaiko turi ugwati-ini mabatie gutuma aria mathomeire maundu maya ni tondu tariu ithue tungiorio gutiri undu tuwi ithue na nikumaka turamaka no matiagite ma expert aria mangiuka na mamenye atiriri mai maya ari mathiete na thi nginya ha kana maumite na barabara nginya ha makinyite ha tondu ni tuona to haha tu mathiete nginya ha mwena uyu ungi witagwo atia na nikikora hanikire guku hamari twajitagwo Macharia wa Kinuthia riri ni itura ritu Uthiru 87 Kiuru muthenya wa ira mathaa ma miaraho ni hanjirie kugia na kwenjeka karimo kanini na ihinda riu harathia na mbere na kwenjeka mai ni maracokire kumira na maranjia gwetha njira ya guikuruka na rũĩ o hindi iyo ni hanjirie gutuika na haragera ituika rinene na mai maingi maratuthũka na mai mekuhingĩrĩirio handu koguo niguo tĩri ũyũ wothe ũrona ũranjirie guikurukio ni mai na kuma muthenya wa ira mai ma makoretwo magitherera na magituaga tiri uguo rona marathi matuite na hihi kuri andu me ugwati-ini kuri andu marahutirio ni ituika riri kana kuri andu mureheririe hihi murona ta mai ma mangi makinyira koguo murameherio ugwati-ini. Okay, ituika riri andu aria turambire gukorwo tukiona maki affectwo muno ni kanitha uyu wi haha tondu naguo o mwena uyu ungi ni mutuikire ni tiri na ha mai marauma rungu haya mwena uyu ungicuthiriria wone mai ma kuria marauma rungu na marauma micii-ini ya andu koguo mai maya rũĩ to reke tuge ni rũĩ rugerete rungu wa mĩciĩ ya andu koguo ni ugwati muno rugongo ruru kuma haha guthie 87 guthie nginya Kinoo na guthie nginya Regeni tondu twarora muno mai maya ni maria maumite Regeni haria factory magakorwo riu ni hindi maretha njira na ni hindi marakinyire ihinda ria gukorwo magithunduka tiga irio iria turona ihanditwo thiini wa mugunda uyu gutire nyumba tiga kanitha hihi ino na tuna imomoretwo mwena umwe kuringana na haria tukinyite ihinda riri
gutire na gwati wothe wonekete no ngirora tiri uyu urathi utwikite urorereirie micie ya andu na ngicoka urore mai maya maragera rungu koguo ni ugwati munene kwi nyumba ta ici urona haha murimo tondu ni kuga mai maragera rungu na ngicoka urore muharuruko uyu no kuona orotete nyumba ici ci haha rugongo koguo ni ugwati munene muno wetereire mbura ino igithi na mbere kura hihi kuri na ugwati uroneka ukurite maithoguo hena ugwati ukurite ungirora nyumba ici ciothe ci haha thutha ihoya rĩa ihinda rĩrĩ mũtaikari a 87 nĩ rĩrĩkũ kana nĩ atĩ maũndũ mũngĩenda makorwo magĩkinyũkio ma naihenya nĩguo gũthara mũtino ũngĩ ndũkahanĩke? Ihoya ritũ he thirikari ya kaunti ya Nairobi tondu haha tũrĩ nĩ Nairobi na Kiambu kũrĩ ũgwati ũyũ ũrorereirie nĩ magerie moke meke survey yao seriously tondu ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ ona gũkĩra mogwati marĩa makoretwo makĩoneka tondu ici nĩ nyũmba igũkorwo igĩkuo nĩ ituĩka rĩrĩ. Uguo niguo gukihuana itura-ini riri ya 87 na koguo riu kwa ihinda riri gutigitwo kiguciririo kia kuria muingi wa gukuroka kwirorera ituika rita ria mbere makiuga matire mono kuma mambiriirie guikara guku na undu ungi ni ati riu haha ituika-ini riri gutumukite njui cia mai matheru no gutire mundu witikiritie kwamba guthi kuhutia kana kuingira ho ni gukorwo iri ugwati-ini wa haria iguru kana haria rugongo o kumomoka ringi na miatuka ingironeka kundu gutiganite o itura-ini riri na koguo riu thirikari niwe gitigirirwo yuke irehe ataramu o niguo maheane kana guku ni kwagirwo ni gukorwo gugithie na mbere guikarwo na kana kuri andu magirwo ni guthama tukuona hihi no korwo hari ugwati ukuriire aikari a guku maitho no mangigithererio guo ni mekwaga guikara na hahuira menayo kwa ihinda riri handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni 87 muthwa uthiru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.